Wakionire Mheshimiwa Uhuru Kenyatta athi kurathingira wa iregi tukiona kiururio kou ona kuri no horo ati ngeithi cirageithanio cia Gideon na President William Ruto kuratuika ati eho niwe gotherie kaneho kana ndariho na State House athiete ni tondu wa Kongo na Kongo yauma kiuma na mundu ria ugite kura mucemanio ugucemanio ni rokoragwo arikarire giti kia bururi koguo na tondu niwe wehokeirwo ndeto na ni athia ku report ginya UN na kuria kungiri no ginya ngiathire kuria Ruto akiugire guikarwo niguo akihote kuhingia undu ucio ehokeirwo ni thi no kuga ati ni ono kuti kuga ati no wakuo ungenda kuigua kuria ari wakuo ni kuria auga na ndamenyekete ari mundu wa minua iri acha ari kukwira ni akwirire na tu minua iri ni na kira kirahura andu ni tondu ni araririe NDC na andu aria mareciiragia marahahuka makiria kwanza na mari mungetho makuga woi mayangai ari okuo ni tukuhota gutoria opposition ari okuo tondu andu noe mari igua icio makahahuka uguo ara nao mari thirikari makauga atiriri achoka ri gukahota 2027 ni no atuhote ari wiki maundu maria mangi na makikiriganirwo ati ona ndararugama yaruga no arenda kiama gikorwo kiri na hinya niguo andu aria marenda kurugama na kiama marugame nakio na mathie magecaririe kura to tu okumucariria ni mathie magecaririe kura tondu enda arugama no ni aguthondeka kiama niguo kwanza Gen Z aria mari kume no tongoria mone handu mangiuka mateithie bururi tondu gwithondekera kiama hari Gen Z ti undu muhuthu ona mbeca iria iretio umuthi niguo mundu atuike ni agucaria giti Gen Z matihota